Andũ aingĩ nĩ manyuaga kagera na makaga gũkanonekana kaimana, no harĩ andũ a nyũmba ya Maiko Kĩmani icio nĩ ndaĩ, amu acoketie makinya na mũciĩ thutha wa ihinda iraya. Mũciĩ ũyũ ũĩkaine ta wa Ignatius Mũhoro, andũ a mũciĩ ũyũ makinyire handũ makĩriganĩrwo atĩ nĩ marĩ na mwanake wetagwo Kĩmani, amu kuma rĩrĩa orire nĩ mĩaka 17. Nĩ mĩaka mĩingĩ, ona tũrariga kana nĩ tũkamuona, no Ngai ndarĩ thomĩ atoĩ tondũ nĩ aramũrehire muoyo. Na thutha wa kwĩrĩkana atĩ mwana worire nĩ acokete kuoneka, aikari a itũra rĩrĩ rĩa Tuthũ magaitĩka mũciĩ ũyũ ta nguya hĩndĩ ya mbura, gwĩkĩra ũira atĩ nĩma ũcio nĩ Kĩmani ũrĩa worire na njĩra yarĩ na kĩriga, na makenda kũrĩanĩra nake. Tũraiguire tũkenete mũno nĩkĩo tũrokire gũkũ kũnyitanĩra na arata na kũmũkaribisha, kũmũcokia na mũciĩ. Na tondũ ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ mũciari, ithe wa Kĩmani nĩ aratarĩria ũna thengia wa mageria ma kũmwetha marĩa maringire ihiga, gũtirĩ igongona marĩ matabania rĩa kũingata roho wake kũu, ta ũrĩa warĩguo mũtugo wa Mũgĩkũyũ, amu mũndũ angĩorire aikagio na kĩano. Ta mũciari wake ndĩraiguire Ngai nĩ arutaga wĩra wake, na nĩ etĩkagia mahoya ma andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie mamwendete. Na hihi Kĩmani aratũraga kũ mĩaka ĩyo yothe? Tũkĩrwo nĩ oima kũu Nairobi akĩrora Mombasa. Arora Mombasa rĩu kũu twacokire kũigua atĩ moyanire na kamũthũngũ, gũtuĩkaine marorire na kũu. Ndaheirwo namba ya mũndũ witũ ya gũkũ, ĩkiurĩrwo nĩ mbura. Rĩu ngĩruci hope nginya kũgũra thimũ tondũ rĩu ona ndĩraria na andũ angĩ, no gwitũ ndiramona. Rĩu ngĩikara ũguo, rĩu gũtirĩ mũndũ ndĩraragia nake. Mwanake ũyũ augĩte ararĩ na ihinda iritũ gũikara haraihu na andũ a nyũmba yao, gũkũ akĩhoya ũrekeri na makĩria kũrĩ aciari ake. Hoya kwa no ndĩmerire okorwo ndamahĩtĩirie nĩ gũthiĩ mĩaka mĩingĩ manjohere, na njokie ngatho tondũ nĩndĩrona othe mekuo. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Tuthũ wa Karũri Kangĩma, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.